Nĩ no ndĩramĩkenera tondũ nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma maingĩ twĩ hamwe nawe, na nĩkĩo ndĩrakaribisha Dr. Ruth Gĩtahi Mũngai. Ruth Mũngai, karibu sana. Ũhoro wa matukũ? Nĩ mwega biũ, Njogu. Ĩĩ, ũrĩ o kuo? Ndĩrĩ o kuo. Ĩĩ, ndũkoe mweke wambe ũkĩgeithanie. Thengiũ mũno, thengiũ mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Ha marĩtwa, toguo Njogu atwĩra, njĩtagwo Ruth Mũngai na ndĩ ndagĩtarĩ wa magego kũrĩa Kenyatta University, na nĩ ngoragwo na clinic ĩtagwo Baraka Smiles Dental Clinic, na also ndĩ founder wa foundation ĩtagwo Smile Changer, ĩrĩa tũtũmĩraga kũthomithia andũ, kũheana awareness ũrĩa andũ mangĩhota kũrora ũhoro wao wa magego. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno mũno tondũ nĩ tũrarĩrĩria ũhoro mwega wa ũrĩa atumia arĩa mena nda mangĩhota kũrora magego mao, ũrĩa tũngĩmateithia, tondũ andũ aingĩ nĩ mekoraga rĩrĩa mũndũ oha nda aga kũrora magego make, o mwana aumaga na igego. Na nĩkĩo ũmũthĩ twĩ haha nĩgetha tũteithie mwĩroreri nĩgetha ahote kũmenyerera magego make. He statement yahĩtũka atĩ arega kũrora magego make atĩ mwana aumaga na igego. Ĩĩ, aumaga na igego. Marega kũrora, warega kũrora hygiene na ũtheru wa kanua gaku ihinda rĩrĩa mũtumia ohete nda. Ũngĩigua atumia aingĩ, Njogu, hĩndĩ ĩrĩa ngoretwo ngĩ practice rĩ, mũtumia agũka agũkwĩra, "Rĩrĩa ndarĩ na nda nĩguo thĩna ũyũ wa magego wambirie. Rĩrĩa ndarĩ na nda nĩ ndarutire igego. Rĩrĩa ndarĩ na nda nĩ ndarutire igego." Na nĩ njokete kũmenya andũ nĩ ma associate aga ũndũ ũcio, na ndeka research yakwa ngona nĩ ma, nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, ũkona nĩ ma ũndũ ũcio nĩ ũrathiĩ. Rĩrĩa mũndũ ena nda angĩaga kwĩrora wega kana angĩaga gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ akarorwo rĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matiganĩte rĩ, ekoraga magego make nĩ manjia gũthũka. Ĩĩ. Mwakĩigua nĩ tabarĩra ĩgũkorwo ĩna ũritũ na ndeto njega makĩria. No tũkĩambĩrĩria ũhoro ũyũ wa kũrora ndeto ĩgiĩ ũtheru wa magego na ũtheru wa kanua gaitũ, ndĩmĩte ũguo especially kũrĩ atumia arĩa mohete nda, nĩ maũndũ marĩkũ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩrora? Ũhoro wĩgiĩ safety, ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri ũrĩa ngũkorwo naguo rĩrĩa ngũthiĩ kuona ndagĩtarĩ wa magego? Reke nyambĩrĩrie njuge ũhoro wa magego nĩ ũndũ ũ affect aga o mũndũ na ndũcagũraga, ndũrĩ mũndũ wĩ mbia, ndũrĩ mwana, ndũrĩ mũndũ mũtongu, ndũrĩ mũthĩni, tondũ o mũndũ wothe rĩ, nĩ arĩaga. Na koguo nĩ ũndũ wĩ bata mũno, na no njuge Njogu atĩ nĩ ũndũ neglected thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, awareness ti njĩke, na nĩkĩo tũroya kanya kau gwĩka more of the awareness, nĩgetha tũteithie bũrũri ũyũ tũkorwo na, ndĩmĩtaga vision ya cavity free society, tondũ andũ aingĩ nĩ mekoraga na mathĩna ma magego, na harĩa twĩkoraga rĩ, twĩkoraga gũkũ Africa rĩ, kana gũkũ gwitũ rĩ, mũndũ athiaga thibitarĩ rĩrĩa ena thĩna, ndathiaga kũrorwo nĩ ndagĩtarĩ. Na rĩu haha rĩ, nĩho ngwĩkĩrĩra mũno, o mũndũ o mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ kũrorwo magego make matanatura, matarĩ na thĩna, ũgathiĩ. Wathiĩ rĩ, warorwo rĩ, ndagĩtarĩ nĩ akũhota kuona kana kwĩna thĩna na agakũ advise. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Na no ngwĩkĩrĩra ona handũ haya ha mũtumia ũyũ rĩ, o rĩrĩa ona arebanga gwĩkora atĩ nĩ arenda kũgĩa mwana kana nĩ arenda kuoha nda rĩ, nĩ wega agathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ akamwĩra, nĩgetha ndagĩtarĩ rĩ, akamũ advise ũrĩa angĩhota gwĩka na ũrĩa angĩhota kwĩrora. Tondũ twaga gwĩka ũguo rĩ, twĩkoraga bacteria nĩ cianjia kũrĩa magego na cikarĩa, cikarĩa, ũgakora rĩu mũndũ arathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ rĩrĩa ena ruo kana rĩrĩa aturirwo biũ, na rĩngĩ ũgĩkinya rĩ, gũtirĩ ũndũ tũngĩka, igego rĩu rĩgakorwo nĩ rĩthirire. No he maũndũ mangĩ matiganĩte, ta wa mbere, ũndũ ũrĩa basic mũno nĩ ũrĩa ũrĩa ũthambagia magego maku. Harĩ ũrĩa njugaga atĩrĩrĩ, to gũthambia tu, aca Njogu, nĩ ũrathambia rĩ, na ũrathambia atĩa, na nĩ ũramenya ũrathambia nĩkĩ? Tondũ wamenya maũndũ macio matatũ rĩ, nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩrora magego maku wega. Tondũ andũ aingĩ rĩ, andũ aingĩ mekoraga nĩ wanyita tu mũkinyĩ waku wawikia kanua, ndagĩka 1 kana 2 rĩ, nĩ wauma ho na nĩ wathiĩ marĩa ũgũthiaga. No nĩ harĩ mĩtaratara ĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo kuoya steps ũgĩthambia magego maku na time, mahinda marĩa mũndũ agĩrĩirwo kuoya, ti sekondi 3, he ihinda rĩrĩa wagĩrĩirwo kuoya ũgĩkinya magego maku. Maũndũ macio marũmĩrĩrwo rĩ, tũgakora kanua gaku gagũkorwo ge sawa. Na rĩu he maũndũ mangĩ ta kĩrĩa ũrakĩrĩa, kĩu no kĩramata tondũ nĩ wega kũrora nutrition tondũ nayo no ĩteithagia mwena-inĩ wa kanua. Ĩĩ macio nĩmo maũndũ marĩa matiganĩte. Koguo ndeto ĩgiĩ magego nĩ ndeto nene makĩria, ti ũrĩa tũmĩoyaga kamũkinyo ũkaringa umagarĩte ũthiĩte. Na reke, na tondũ nĩ ndona nĩ woka nginya na kanua Ĩĩ ndĩna ndagĩtarĩ kanua ena haha. Kanua gũkũ na mĩkinyĩ gũkũ, tũgũkorwo tũkĩrora njĩra iria mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩ brush magego make. No na nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ nutrition, twambĩrĩrie hau, tondũ kaingĩ kaingĩ ithuĩ tũkĩrĩa irio tweragwo nĩ proteins, nĩ twĩragwo nĩ carbohydrates na vitamins, na kaingĩ ona tũtikoragwo ona rĩu ũhoro wĩgiĩ mwĩrĩ tũtiroraga ũguo. Ithuĩ tũrĩaga kĩrĩa kĩaigĩrĩrwo metha-inĩ. Kĩoneka. Na in fact ũhoro wĩgiĩ kũrĩa irio igũteithia magego, ndigwĩciria science ĩyo na gĩthomo kĩu nĩ kĩrĩ gĩoka meciria-inĩ maitũ. Nĩ irio irĩkũ ici njagĩrĩirwo kũrĩa ngĩrĩa ndĩcirie ũhoro wĩgiĩ magego? Nĩ ũndũ kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, Njogu. Irio iria wagĩrĩirwo kũrĩa rĩ, tuge ũrĩa twĩraga andũ mũno rĩ, nĩ kũ avoid snacking, indo ici ciĩna cukari mũno, tondũ icio rĩrĩa mũndũ kana especially ciana cirarĩa mũno rĩ, rĩrĩa macitiga hau magego-inĩ mau rĩ, nĩcio cithiaga cikanjia gũthũkia magego. No kũrĩ o ũguo rĩ, nguga nĩ harĩ irio iria healthy. Ta rĩu rĩ, ũngĩrora andũ a tene rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weyũria kana ũgekira ũguo ũgeciria andũ a tene matiathũkaga magego ta ũrĩa ithuĩ tũthũkaga. Gĩtũmi nĩ rĩrĩ, mũndũ ũrĩa rĩ, ndoĩ ũhoro wa mĩgate. Ithuĩ thaa ici nĩ kamũgate na tũkeki, tũindo tũu nĩtuo tũteng'eragĩra. Na tũ biscuit. Yes. No andũ arĩa rĩ, moĩ ũhoro wa ndũma, mĩanga, ngwacĩ, ikwa, ikwa, icio nĩcio irio iria marĩaga na nĩ irio healthy ona kanua-inĩ gaitũ, na to kanua-inĩ gaitũ, ona mwĩrĩ-inĩ witũ, compared na ũrĩa thaa ici tũrĩaga, tondũ rĩu nĩ warĩa kamũthuguiti gaku na nĩ wathiĩ, koguo cukari ũcio rĩ, ũgathiĩ ũkĩrutagĩra magego maku wĩra. Aya, also harĩ irio ingĩ citeithagia ta matunda. Matunda nĩ mega mũno, especially njugaga kĩgwa. Niĩ hakwa ha kĩgwa practically nĩ kĩndeithagia. Ĩ ũngĩ ona rĩrĩa ũrathiĩ ũguo na njĩra, rĩrĩa warĩa kĩgwa rĩ, nĩ ũkũigua ona magego maku nĩ matuĩka fresh, tondũ nĩ gĩthambagia. Na ta rĩu ũngĩrora andũ a tene rĩ, hihi nĩ matũmĩraga kamũkinyĩ tene ka mĩtĩ. Ka mĩtĩ. Ka koguo mĩtĩ. O rĩrĩa warĩa rĩ, ũgatũmĩra. Rĩu ithuĩ twĩkoraga nĩ warĩa, nĩ wathiĩ hau ndagĩka nĩ warĩa kĩndũ, nĩ ndoka haha nĩ ndarĩa kĩndũ, na ndũrathugua magego maku kana ndũrakinya magego maku, koguo irio iria rĩ cigathũkia magego. Koguo nĩ wega mũno, mwĩroreri, kũrora kĩrĩa ũrarĩa, nĩgetha ndũgakore kĩrĩa ũrarĩa rĩ, nĩkĩo kĩrathũkia magego maku. Reke tũcoke ũhoro wĩgiĩ oria nĩ rĩ ũkũ brush magego, wagĩrĩirwo kũ brush magego maku rĩ? Wagĩrĩirwo kũ brush magego maku maita merĩ kana matatũ. Rũcinĩ wanyua cai, warĩkia kũnyua cai. Na ndiũĩ kana Njogu nĩ nyendete kuga ũũ ĩ, tondũ nĩ kaũndũ karĩ kuo ĩ. Ta rĩu rĩ, he kaũndũ ciana citũ cithomithagio. He karwĩmbo wanaigua gakĩinwo kangĩ kaunaga, "When I wake up in the morning, I brush my teeth, I take a cup of tea, I take my bag, I go to school." Kana nĩ ũraigua karwĩmbo kau? Ĩĩ, Koguo njiguĩte. ciana citũ cirarutwo atĩa? Ũndũ wa mbere, na nĩguo twĩkaga, ũndũ wa mbere ũgĩũkĩra wĩ mũkinyĩ-inĩ, Wĩ mũkinyĩ-inĩ. Ũgacoka ũgathiĩ rĩu breakfast, rĩu ũkanyua cai. Ũkaumagara ũgathiĩ. Ũganyua, oh, yeah. Na nĩguo nĩ nyonaga andũ aingĩ magĩka ũguo mũno. Biũ, ũguo nĩguo rĩu gũthiaga. No rĩu rĩ, hau hena mahĩtia, to tiguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka. Twagĩrĩirwo wokĩra rĩ, ũkamba ũkanyua cai kana ũkarĩa kĩrĩa ũkarĩa, na andũ aingĩ nĩ manjũragia, wauga ũguo ndagĩtarĩ rĩ, na ndokĩra rĩ, njiguaga ndingĩhota kũrĩa kĩndũ tondũ ndirĩ fresh. Gokagĩra gatarĩ fresh ona hanini. Rĩu ngakĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩkora handũ ta hau rĩ, kaba ũ brush kana ũgĩkinye magego maku, then ũnyue cai, then ũcoke brush rĩngĩ. Ĩĩ, tondũ rĩrĩa warĩa rĩ, wacoka wathiĩ ũtakũ brush, ũtagũkinya magego maku rĩ, wauga atĩa? Wathiĩ na gĩko kĩrĩa kana wathiĩ na irio iria, mũgate ũrĩa na mĩthuguiti ĩrĩa ũrĩire rĩ, wathiĩ ĩkĩrutagĩra magego maku wĩra. Koguo thikũ igĩrĩ ithatũ mweri rĩ, ũgakora magego maku kana magego ma mwana ũrĩa rĩ, nĩ manjia gũthũka. Na hau nĩ twĩkĩragĩra mũno, especially tũgĩka campaign ici citũ nginya macukuru, tũmĩkaga sure ciana icio nĩ cia understand that nĩ wega atanathiĩ cukuru, atanoya bag ĩyo, arĩkia kũnyua cai wake agathiĩ. Harĩ hangĩ njugaga, na nĩ njugaga na ngauga atĩrĩrĩ, harĩa ha gũthiĩ toro, andũ aingĩ nĩ mariganagĩrwo mũno. Na ũtukũ rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wa realize andũ marĩagwo nĩ igego ũtukũ? Ũtukũ nĩguo mũndũ okĩragio nĩ ruo. Gĩtũmi nĩ rĩrĩ, tondũ rĩrĩa wathiĩ wakoma na bacteria icio rĩ, ũtukũ ndũrĩ active. Koguo bacteria icio nacio nĩcio ciĩ active. Koguo rĩrĩa ciarĩa, ciĩ active rĩ, cikarĩa magego maku rĩu ũkanjia gũturwo. Koguo niĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, kaba ũriganĩrwo kwĩhumbĩra no ndũkariganĩrwo Kũ brush magego. Gũkinya magego maku. Rĩu ũngĩhota gũkinya maita merĩ rĩ, ndikuga matatũ, no ũngĩkĩhota matatũ o rĩrĩa kana o rĩrĩa warĩa nĩ wega, no ũngĩhota gũkinya maita merĩ mũthenya, rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, o warĩa wanyua breakfast na ũtanakoma, nĩ hega mũno. Ĩĩ. Tũgĩcokerera mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa wohete nda rĩ, especially kĩambĩrĩria-inĩ rĩ, nĩ ũrĩa tũgĩgĩthomaga, nĩ magĩtahĩkaga kaingĩ mũno nĩ ũndũ wa hormones na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ũyũ nake wake atĩa? Rĩu ũcio rĩ, Kana arĩtinda acerete na kamũkinyĩ o thutha wa kamũkinyĩ kanua kana gwĩka atĩa? Rĩu hau rĩngĩ nĩ haritũhaga tondũ nĩ ũkoraga ona mĩkinyĩre hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e hau rĩ, nĩ mĩritũ. Na ũcio nĩ ũndũ ũrĩa mũnene ũracũngĩrĩria gwĩkora mena mathĩna mau ma kanua, tondũ nĩ wona wathiĩ gũkinya ũgatahĩka, wathiĩ waikia mũkinyĩ ũgatahĩka. No ũrĩa tũmeraga atĩ nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩkora wĩ hau rĩ, no ũkorwo ũgĩtũmĩra maĩ, ũka gargle maĩ onokorwo nĩ plain mũno, nĩgetha kĩrĩa warĩa rĩ, gĩtikenyitĩrĩre harĩa magego-inĩ na gĩkorwo nĩ kĩraruta wĩra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, mũndũ nĩ akĩroraga okorwo nĩ toothpaste ĩrĩa ĩragĩkwagĩrĩra, tondũ rĩngĩ no ĩrĩa ũragĩtũmĩra rĩ, ũkageria gwĩka kaũndũ no ũ make sure atĩ ihinda-inĩ rĩu kana period ĩno ĩrĩa rĩ, ndũraikara ũtagũthambia magego maku. Ĩĩ. Aya, harĩ ndeto ĩngĩ na nĩ tũrore ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ĩrĩa yũkaga kũgerera kanua, na angĩ tũheaga andũ smile o haha, no ũngĩthiĩ na kũrĩa makamburu nĩ mathirire, nĩ menjekire na magĩthiĩ. Nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ mũno common ĩgiĩ kanua ka mũndũ? He mĩrimũ several. Wa mbere nĩ ũrĩa ũkoraga rĩu ũcio twarĩrĩria, ũcio dental caries, ũrĩa ũkoraga rĩu rĩ, bacteria iria rĩ, nĩ ciarĩa igego, igego rĩenyewe. Igego rĩrĩa rĩ, rĩthiaga na stage. Ũgakora stage ya mbere nĩ harĩa igego nĩ rĩambia gũtuĩka ka white. Then ĩgathiĩ stage ya kerĩ, igego rĩu rĩkambia kũira. Then ĩgathiĩ stage ya gatatũ, ũgakora nĩ rĩtuĩka kĩrima na nĩ rĩambia gũgũtura. Stage ya kana rĩu nĩ rĩrĩa ũkoraga nginya mũndũ nĩ araimba. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona mũndũ mũimbu igego? Ĩĩ. Rĩu ĩyo nĩ stage ya kana. Koguo stage, mũrimũ ũyũ rĩ, ndwambagia o tu, nĩ progressive. Ũcio nĩguo twĩtaga dental caries. Mũrimũ wa kerĩ rĩ, nĩ mũrimũ wa kĩni. Mũrimũ ũyũ wa kĩni rĩ, ngwĩhoka nĩ ũrĩ waigua mũndũ akĩnunga kanua. Mũndũ athiĩ gũkinya magego rĩ, akaura thakame, maũndũ ta mau. Ũcio ũkoragwo nĩ mũrimũ wa kĩni. Onaguo wambagia o ũguo, hanini hanini ũgakora mũndũ ena tũ stain magego-inĩ, ũgacoka ũgakora nĩ magego make, ngamu ĩrĩa yake nĩ yanjia gũtuĩka ndune, ũgacoka ũgakora nĩ yambia kũimba, maũndũ ta mau. Rĩu rĩrĩa, kana ũgakora athiĩ gũkinya magego nĩ araura. So ũcio ũkoragwo nĩ mũrimũ wa kĩni. Ĩyo rĩ, nĩyo mĩrimũ ĩrĩa very common. Nĩ hakĩrĩ ĩngĩ tũmĩtaga mĩrimũ, nĩ ũgũkora rĩngĩ mwana nĩ amera magego, rĩngĩ matinarutwo ũrĩa kwagĩrĩire, na magego mau nĩ maikara ta mbembe ĩtarĩ bangĩku. Ĩyo ũcio no mũrimũ, naguo nĩ ũgĩthondekagwo. Nĩ kũrĩ ĩngĩ ũkoraga rĩngĩ ta andũ arĩa marakũrĩra na gũkũ Naivasha na nakũ, mena magego marĩa ma brown, na ũcio no mũrimũ. Naikuru nĩ kwarĩ na thĩna ũcio hau kabere tene, na gwatuĩka anga nĩ maĩ kana? Nĩ maĩ makoragwo na cumbĩ mũingĩ, twĩtaga fluoride. Rĩu ũgakora maũndũ macio nĩ mara affect magego. Nĩ ũgũkora kwĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩgĩũkaga ta cancer cia magego, cia kanua, ũgakora mũndũ ena wĩimbe fulani rũrĩmĩ-inĩ, kĩni-inĩ, maũndũ ta mau. Ũguo ĩyo yothe nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa kanua. He point itarĩ ndĩrarekereria nyitĩte eh, ũtwĩrire ũhoro wĩgiĩ gũkinya magego nĩ kĩrĩa maita maigana, nĩ ndagĩka cigana, na ũrĩa ũrĩa wagĩrĩirwo kũmakinya, ũrĩa wagĩrĩirwo gũkinya. Rĩu ndiũĩ kana twambĩrĩrie na ũrĩa wagĩrĩirwo gũkinya kana nĩ ndagĩka cigana. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe, kwanza tũkĩambĩrĩria nĩ ndagĩka cigana. Arabu nĩ kũrĩ kaingĩ ũngĩthiĩ gwĩkinya magego ũkaigua nĩ ũreka to kwenda gũtahĩka, rĩu ona no ũtiganĩrie na ndeto ĩyo. Njagĩrĩirwo gũkinya ihinda rĩigana atĩa? Na nĩ njiguaga kũrĩ andũ mageragia nginya gũkinya rũrĩmĩ, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo na nĩ ũgũkorwo ũgĩtuonia ndeto ĩyo ĩ, no wagĩrĩirwo gũkinya ihinda rĩigana atĩa? Ah, nĩkĩo nguĩte kanyamũ gaka, gaka nĩ ga gũtuonia, gaka getagwo timer. Tondũ nĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩthomithia andũ a bũrũri ũyũ witũ, kũmera atĩ gũtĩkĩra magego maku nĩ very important, na twagĩrĩirwo kũwoera very serious, na to gũkinya tu. Kanyamũ gaka rĩ, nĩ gagũkuonia gaka wagĩrĩirwo nĩ timer, 3 minutes timer. Twagĩrĩirwo kuoya at least 2, 3 minutes. No rĩu gaka nĩ ga 3 minutes. Rĩu gaka rĩ, tuge rĩrĩa wĩna ciana kana ona gwaku rĩ, nĩ kaigagwo handũ kana ũgaga stick harĩa ũra brush ĩra magego maku, gagagũ time. Rĩu waiga ũguo rĩ, gagũikũrũka gaikũrũke, gagĩthira rĩ, nĩguo ũgũkorwo ũkĩrĩkia. Koguo tuge ndagĩka 3. Okay. Gwatige ngũrie atĩrĩrĩ, rĩu time ĩno rĩ, nĩ gatũ kau karaitĩka kũu thĩinĩ? Rĩu gaka nĩ Nĩguo ndĩroria kana karĩkia gũitĩka, rĩrĩ rĩngĩ ũkainamania mwena ũyũ ũngĩ rĩrĩa ũrĩkinya rĩrĩa rĩrĩa ũrĩkinya rĩrĩa rĩngĩ gacenjanie. Koguo rĩu no gwĩkinya ndĩrekinya. Ũrakinya ũgĩkaroraga. Koguo rĩu haha ti harĩa ha njogu nĩ wekĩra ndawa nĩ ndagĩka 1 ũthiĩte. Kakakakaka. Aca. Haha rĩ, nĩ harĩa rĩu weka ũgagataima, ũka make sure ũtanarĩkia, ndũkarĩkie mbere yako yani. Tondũ Kinya mahinda gathire. maingĩ rĩ, ũngĩgatuĩria rĩ, mũndũ kwanza rĩrĩa ũcereirwo nĩ wĩra, woyaga brush ndagĩka, ona ndikwĩra sekondi 5 nĩ cithiraga, ũkauma hau Nĩ ũgeciria. kwĩhaka ndawa kanua. Ĩĩ. Na rĩu rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩonia mwĩroreri ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũ brush rĩ, nĩ ũkuona process ĩyo rĩ, ti process hũthũ, nĩ process ĩra take time, na ona ndagĩka icio 3 rĩngĩ cigakorwo nĩ nini. Yani kuma o rĩrĩa twambĩrĩirie kwaria ndirĩ ndĩrarĩkia. Ndũrĩ ũrarĩkia kũ brush. Naguo Akenya mendete shortcut. Rĩu Akenya mendete shortcut. Ona matirĩkĩhenia kanyamũ gaka, no rĩu nĩ ũndũ wa care ya mũndũ nĩ agĩrĩirwo. No rĩu no ũkorwo no kanua ũreka kĩrĩa nĩgetha ndagĩka ciaku ithire ũka brush, no rĩu ndũramenya ũrĩa ũra brush. Ndũramenya ũrĩa ũra brush. Kana nĩgetha ithire ũgaikia mũkinyĩ kanua, wanjagie kũheana rũgano mũkinyĩ mũkinyĩ ũrĩ kanua nĩgetha gathire. Nĩ ndona nĩ karorete gũthira, na ũririkane kuma rĩrĩa kainamirio no kũ brush ũra brush magego maku. Tũthiĩ kanua-inĩ, ngũ brush atĩa rĩu? Aha. Rĩu gaka nĩko kanua gaitũ. Koguo gaka ge kanua gaitũ rĩ, ĩno nĩyo brush yakwa. Ndĩna igĩrĩ, ndĩna ĩrĩa twĩtaga digital. Ĩno nĩyo digital brush. Na rĩu Ĩno ĩhana kamũndũ, ĩracorwo kamũndũ. Ĩĩ, ĩno ĩracorwo kamũndũ tondũ nĩ ya gũteithia ciana iria citũ. Nĩũĩ rĩngĩ ciana nĩ ciremagwo kũ brush ũrĩa kwagĩrĩire wega. Rĩu twamahe ĩno rĩ, ĩkamateithia. Na rĩu ndĩna ĩno ĩrĩa ya kawaida tũgĩtũmĩraga. Koguo tugaga keke brush ĩno ĩno. Tugaga rĩu ũkanyita brush yaku, wanyita brush yaku rĩ, ũkainamia 45 degrees. Ĩĩ, ũkainamia 45 degrees. Gĩtũmi tũreka ũguo rĩ, tũtirenda kũ brush ũũ straight. Tondũ twa brush ũguo straight rĩ, kĩrĩa tũgwĩka rĩ, nĩ gũkorwo tũgũkorwo tũgĩthũkia kĩni. Rĩu tũkainamia 45 degrees ũguo, ngwĩciria mwĩroreri nĩ arerorera. Ũkainamia ũguo, ũgacoka ũgathiũrũrũkia. O ti up and down, up and down? Aca, nĩ circular motion. Tugaga circular motion. Ũgathiũrũrũkia, ũgathiũrũrũkia kahora kahora o igego, ũka make sure nĩ ũraingĩra haha ngamu-inĩ hanini, ta ũrahana ta ũraruta gĩko kĩrĩa kĩ harĩa thĩinĩ. Ũgathiĩ o igego, o igego, ũkarĩkia mwena ũcio wa igũrũ, ũgacoka ũgacoka na thĩinĩ. O ũguo tweka, ũgacoka ũka brush o igego, o igego. Kahora njogu, tũtirĩ na haraka haha, nĩgetha tũ make sure o igego o igego nĩ tũrarĩ brush. Ũgacoka he mwena ũrĩa ũrĩaga. No ũũ rĩ, nĩguo atakagwo nĩ germs mũno. Koguo naguo ũgoka ũkaũ brush kahora kahora, ũgacokerera mwena ũyũ ũngĩ. Na he handũ hangĩ hariganagĩra mũno haha ũguo. Andũ aingĩ nĩ mariganagĩrwo kũhathambia. Rĩu ũgacoka naho haha ũkahakinya. Rĩu haha ũkahahe strokes ũguo kahora kahora. Rĩu nĩ warĩkia mwena wa igũrũ ũgacoka ũgathiĩ wa thĩ onaguo taguo. O ũrĩa twambĩrĩirie. Ĩĩ o ũrĩa twambĩrĩirie. Ũgathiĩ ũkĩthambĩtie o igego o igego. Ũgacoka ũgacokerera wa thĩ taguo. Ũkarĩkia mothe ũgacoka haha. Ũngĩrora haha ũguo rĩ, mũndũ nĩ akuona haha nĩ ta haingĩrĩte ũguo na nĩho haigaga mairio mũno. Koguo nĩ wega hau ũga take more time ũkahathambia wega. Na haha hangĩ ũgacoka rĩu ũgacoka naho hau ũkahathambia wega. Rĩu twarĩkia ũguo rĩ, tũtinarĩkia wĩra tondũ ĩĩ he kanyamũ getagwo dental floss. Gaka nako rĩ nĩ gagũthambia kũrĩa gatagatĩ ũtanakinyĩra na brush yaku ũkaingĩra kũu gatagatĩ ũgagĩgũthambia wega o gatagatĩ wa magego ũgathambia wega na igũrũ taguo ũka make sure o igego gatagatĩ nĩ wathambia. Rĩu warĩkia ũguo rĩ, nĩ twarĩkia ũhoro waku wa kũ brush. No harĩ ũndũ ũngĩ wa gatatũ tũkwagĩrĩrwo gwĩka. Tũgathiĩ kwĩ dentist kana kwĩ ndagĩtarĩ wa magego o mwaka maita merĩ kana rĩmwe. Agacoka nake agathambia na kamacini. Nĩko nĩ kaingĩraga kũrĩa ũtanakinyĩra na brush yaku rĩ, gakaruta gĩko kĩrĩa ũtanahota kũruta. Nĩgetha rĩu tũgakorwo tũhũranĩte na bacteria ĩyo. Ĩĩ. Nĩ ndona ũrĩa ndagĩka 3 igũthira ngĩkorwo wĩra nĩ ũcio na nĩ tũmenyerete hua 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 hua. Na njũrie nĩ kũrĩ andũ mena ona aruta wĩra ũcio wothe tokorwo thaa ici ena ga smile kega ena magego no magego gũthiĩ na mbere ona wakinya gũtuĩka yellow mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa kũnina rĩu kũgaca kũu kwa magego kũrambĩrĩria kahora kahora? Rĩu kũgaca kũu rĩ, gũkaga tondũ rĩrĩa warĩa irio rĩ, irio iria cianyitana na mata maku rĩ, he ga substance cibomaga na ga substance kau nĩko komagĩrĩra magego-inĩ. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakora kũrĩ andũ angĩ mahana mena layer ya igego rĩngĩ, nĩ ta ina igego na hena layer, ĩyo ĩtagwo plaque. Na nĩ yũkaga nĩ ũndũ rĩrĩa warĩa irio hihi mũndũ ũcio ũgakora gũthambia gwake kwa magego rĩ, gũtirĩ sawa, rĩu ũgakora nĩguo kũre form. Rĩu harĩa rĩ, rĩrĩa wathiĩ harĩa he ndagĩtarĩ rĩ, kamacini karĩa ahũthĩra rĩ, nĩ karutaga gĩko kĩu gĩothe. Ĩĩ. Nĩyo ndeto andũ metaga gũthambio atĩ nĩ ngũthiĩ gũthambio magego. Yes. Alafu harĩ ndeto ĩngĩ na nĩ ngwenda ũndarĩrie wega. Andũ moigaga atĩ ũngĩthiĩ rĩu gũthambio magego nĩ ndagĩtarĩ nĩ ũrĩkoragwo ũkĩigua thithi tarĩ gũthigwo mathigwo atĩ ũkorwo ũkĩigua thithi ũkĩrĩa. Ĩĩ. Rĩu hau hokaga nĩ rĩrĩ, ta rĩu mũndũ ũcio rĩ, nĩ waigua harĩa ndakwĩra atĩrĩrĩ hena mũndũ wĩna rĩenge igego. Gĩko gĩbomete, gĩge form gĩkahana rĩengĩ. Koguo rĩrĩa kĩahana rĩengĩ rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa kĩarutwo rĩ, ngamu ĩrĩa yaku rĩ, yatigwo ĩ exposed. Na rĩrĩa yatigwo ĩ exposed rĩ, ndĩrĩ na skin ĩrĩa yake. Hau nĩho mũndũ aiguagĩra kĩ? Aiguagĩra thithi. No nĩ mũrimũ ũrĩa. Koguo kaba wĩigue thithi, no ndũgaikare na mũrimũ ũrĩa. Ũrĩa mũndũ ekaga rĩ, rĩrĩa wakinya hau rĩ, wathambio rĩ, he ndawa ĩrĩa mũndũ aheagwo, ĩkagirĩrĩria thithi ũrĩa. Nĩgetha ndũgekore hau rĩ, ndũgekore atĩ gĩko kĩu gĩathiĩ nginya gĩa gwĩkĩra gĩa form rĩ, kĩathũkia ngamu yaku nĩgetha wĩigue thithi rĩ, ũngĩhota gũthambia o mwaka o mwaka rĩ, ndũgwĩkora hau. Ũgwĩkora rĩrĩa wathambio rĩ, hatirĩ ũtiganu na ũrĩa ũrathambia na brush yaku. Gũtirĩ thithi ũkoragwo. Rĩu rĩ, ĩyo ĩkoragwo nĩ severe cases cia mũrimũ ũrĩa wa kĩni, nĩguo ũcio ũkoragwo na thithi. Nĩ harĩ ndeto ĩngĩ na nĩ nyonaga mũno thĩinĩ wa mitandao social media kana imenyithia-inĩ andũ magĩta mũndũ wagacire magego akamwĩra, na nĩ tuonaga mbica ya before na after. Ũkona before magego matirarĩ mega, kĩbica gĩgekĩrwo kĩa magego, no after ũkona mangĩ mahana mwanga muwe gũthera. Nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere na nĩ process ĩrĩkũ kana no tũtimenyaga bũrũri ũyũ nĩ wagĩire kakara nyingĩ. Nĩma, nĩguo nĩguo. Rĩu rĩ, he process several cia gũtũma magego maku matuĩke white. Wa mbere rĩ, reke nyambe njuge rĩu ũcio twauga gũthambia. Tondũ no ũkore ona harĩa rĩ, nĩ matuĩkire brown, nĩ matuĩkire black nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa. Koguo rĩrĩa wathambio na macini rĩ, nĩ mateithagia magatuĩka magacoka rangi yayo. No nĩ harĩ ĩrĩa ĩngĩ rĩu twĩtaga whitening. Rĩu ũgakora he chemical citũmĩragwo ũka bleach magego maku na magatuĩka white. Na he process ĩngĩ bado tũgĩtũmĩraga, tuge harĩa tugire mũndũ ũrĩa wa kuma Naikuru magego make nĩ ma brown, rĩrĩa mahana ũguo rĩ, he nyamũ ciĩkĩragwo ciĩtagwo crowns, cigekĩrwo igũrũ wa magego maku na magacoka white. Koguo nĩ process several cingĩkwo nĩgetha matuĩke white. Ndaigua nĩ ũhoro. Reke tũrore ndeto ĩngĩ nayo ĩkoragwo ĩgĩthumbũra andũ mũno, especially ũhoro wĩgiĩ magego. Na nĩ tuonaga mũndũ nĩ athiaga rĩakĩmũtura, rĩagĩa irima. He mamwe mathiaga makahorera ona rĩgatũka rĩothe rĩgathira na thĩna ũcio ũgathira. Nĩ rĩkoragwo rĩthirĩte ĩ kana no rĩkamũkĩrĩra rĩmwe rĩmwĩre excuse me ndĩrĩ o haha kanua-inĩ? Rĩkoragwo rĩthirĩte gĩcunjĩ kĩa igũrũ, no gĩa thĩ gĩkoragwo na kũu. Na ĩkoragwo ĩ risky mũno tondũ rĩrĩa gĩcunjĩ kĩu gĩkagĩa infection, ona kũrĩ andũ maimbaga ũru mũno makagĩa infection njũru na ĩngĩ nginya ĩkama affect mwĩrĩ. Na rĩu ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, ndũgeterere magego maku makinye hau. O ta ũrĩa ngwĩrire Njogu rĩ, stage ĩyo ya magego maku kũgĩa marima rĩ, nĩ stage ĩrathiĩ na stage nyingĩ, ti atĩ ĩrambia haha. No rĩrĩa ũroka gwitũ kwĩ ndagĩtarĩ rĩ, agakũrora rĩ, ĩrĩa twĩtaga dental check up, arora rĩ, magego marĩa maku rĩ, nĩ akuona igego rĩrĩ rĩ, nĩ rĩambia kũgĩa thĩna, rĩrĩ rĩ, rĩ harĩa. Koguo rĩ, ũrĩa gũthiaga rĩ, okorwo ĩ stage-inĩ ĩno ya mbere rĩ, ĩgathingwo. Okorwo ĩ stage-inĩ ĩrĩa ya kerĩ ĩgathingwo bado. Okorwo ĩ harĩa ya gatatũ nĩ yambia kũingĩria ruo kũrĩa nerves-inĩ, infection kũrĩa nerves-inĩ rĩ, ĩgekwo procedure ĩtagwo root canal. Rĩu igego rĩrĩa rĩaku rĩ, rĩgacĩbwo. Gũtirĩ handũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩruta igego. In fact, ũngĩthiĩ mabũrũri maya ma na nja ũkũigua makiuga kũruta nĩ kũthũkia. Na nĩ ma, tondũ rĩrĩa waruta igego rĩaku rĩ, ũrĩa Ngai ombĩte magego rĩ, rĩrĩ rĩa thĩ rĩ, rĩrĩaga na rĩa igũrũ. Koguo rĩrĩa waruta rĩmwe rĩ, no nginya rĩrĩa rĩarutwo, rĩrĩa rĩatigara rĩ, rĩambie gwetha mwenzake. Na rĩrĩa rĩrakorwo rĩkĩmwetha rĩ, rĩkaraiha. Namo maya ma haha rĩ, makarigwo eh, mũndũ ũyũ witũ rĩ, athire kũ? Makambia namo kũinama. I think hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Njogu no twĩke demonstration na mbica, mwĩroreri akahota kũ understand ũrĩa ndĩrauga. Akarigwo he, rĩthire kũ? Koguo makambia kũinama. Rĩrĩa mainama rĩ, magatiga spaces. Ndika nĩ ũrĩ wona mũndũ agĩthiĩ ta mĩaka ĩrathiathianga ũkona magego nĩ ta maracokanĩrĩra ũguo magatiga mĩanya. Ũngĩtuĩria rĩ, mũndũ ũcio he igego arutĩtwo tene. Rĩu space icio ciacokanĩrĩra rĩ, hagatigwo mwanya. Mwanya ũcio watigwo rĩ, naguo ũka expose rĩrĩ rĩngĩ na rĩrĩ rĩngĩ. Koguo consequences cia kũruta igego na cia kũrucia igego nĩ nyingĩ mũno. Na nĩkĩo twĩraga mwĩroreri atĩrĩrĩ, hatirĩ bata weterere ũturwo kana weterere igego rĩaku rĩthire, ũka tene nĩ tene igego rĩu nĩ rĩgũteithio. Na niĩ njugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa woka kũrĩ niĩ ndakũruta igego rĩ, nĩ ta ũgoka kũrĩ niĩ wĩ mũrwaru kĩara ngagũtinia guoko. O nĩguo twĩkaga. Rĩrĩa warutwo igego rĩothe rĩ, nĩ ta guoko gwatinio. Tondũ ti rĩrĩa igego rĩarwara rĩ, rĩrĩa rĩatura rĩ, ti igego rĩo rĩenyewe rĩkoragwo na thĩna mũno, nĩ infection ĩkoragwo ĩingĩrĩte nerve. Koguo kĩrĩa gĩkagwo rĩ, nĩ nerve ĩyo ĩkaga atĩa? Ĩrutagwo. Yarutwo igego rĩgatigwo hau na ũkĩrĩtũmĩra. Yeah. Kwĩna ũhoro mũingĩ. Aya, nĩ tuonaga njokere o hau, tũtiũĩ hĩndĩ ĩyo twatũraga thĩ ona mehia tũtiũĩ nĩ twehirie tũkĩruta magego. Twĩke atĩa rĩu tondũ nĩ twarutire wakora makinyĩte haha na gũkũ gũtirĩ. Nĩ twĩragwo atĩ nĩ ũgũthiĩ gwĩkĩrwo either magego ma kũihũria hau na mangĩ marĩa tũikagia ngirathi-inĩ. Mau mothe no mega gũkĩra wĩikare ũguo. He mau ma gwĩkĩra ngirathi-inĩ metagwo dentures. Macio rĩu nĩ wĩkĩre nĩ rĩrĩa kanua gothe. Njiguaga atĩ ũrutagwo marĩa matigarĩte nĩgetha Ũgekĩrwo. Wĩkĩrwo macio mangĩ mothe. Nĩ kũra depend, ũngĩkorwo marĩa me kanua nĩ strong rĩ, twĩkĩraga marĩa matarĩ ho, mau mangĩ tũgatigana namo. Maga support maya twekĩra. Nĩ harĩ mangĩ metagwo permanent, rĩu macio metagwo bridges. Rĩu rĩrĩa rĩarutwo rĩ, tũkarĩtũmĩra rĩrĩ rĩa mwena na rĩrĩ rĩa mwena rĩgekĩra rĩrĩ ũtarĩ. Na nĩ harĩ mangĩ metagwo implants. Rĩu narĩo rĩthecagĩrĩrio harĩa kĩni-inĩ, ta screw ĩgathecererio ĩgacoka ĩgekĩrwo igego. Rĩu macio mothe nĩ magego ma gwĩkĩra warutwo. Na handũ ha wĩikare ũtarĩ rĩ, manjie gũthũkia maya mangĩ rĩ, kaba ũgĩkĩre o rĩrĩa mũhuko waku ũgũkũ allow harĩ macio mothe. Ĩĩ. Arĩ okay, mũno mũno nyonaga ciana ciĩna waya kanua. Makoragwo magĩkwo atĩa na waya icio? Rĩu waya icio njogu rĩ, nĩ ũraririkana harĩa tugire mũrimũ ũrĩa wa magego magakorwo matirĩ raini? Rĩu waya ici rĩ, cikoragwo ci cia kuoha magego mau nĩgetha macokio raini. Rĩrĩa mwana arakũra rĩ, rĩngĩ nĩ akoraga magego make nĩ mauma nja kana kĩni nĩ kĩanyiha, rĩu magego mahana ta maingĩha. No rĩrĩa e hau rĩ, rĩu nĩ okaga agakĩohwo waya icio citagwo braces. Ĩĩ, nĩ ciohagwo na cigacokia magego magacoka straight. Ĩĩ. Reke ndige kwaria cia magego ndĩ wika, reke onawe tũkĩigue maku mahana atĩa, na kĩũria kĩrĩa ũngĩenda gũkorwo wĩ nakĩo, no ũtũhũrĩre thimũ, no ũtwandĩkĩre kũgerera Facebook, kana kũgerera Twitter, kana ona kũgerera WhatsApp, kana SMS 21182, ũkorwo ũkĩũria kĩũria, kana ona kũruta woni waku, kana ona kuga ũrĩa maũndũ maku maikarĩte, na ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩteithĩka tondũ ndagĩtarĩ thikũ ici gũka studio ũkoragwo ũrĩ mũnyaka makĩria tondũ ng'ano ici ciothe ndĩramũhoya ingĩthiĩ kũmũhoya thĩinĩ wa kiriniki yake kana thibitarĩ yake, ngoraga mũirĩtu harĩa mbere agakwandĩkĩra kaũndũ getagwo consultation fee, no rĩu ũmũthĩ ũyũ ndagĩtarĩ arakũhe consultation fee free of charge, koguo nĩ mweke waku gũkorwo ũkĩũria kĩũria kahinda-inĩ gaka kegiĩ ũtheru wa magego na ũhoro wĩgiĩ magego maitũ. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ndagĩtarĩ mũira thimũ igũkorwo igĩũka ũgakora atĩ haha mbere no ngorwo ndĩna magego mathaka makĩria, no ingĩtumũra ũgakora nĩ black, nĩ yellow gũkũ thĩinĩ. Mũndũ ũcio nĩ atete hope kana egũteithio atĩa nĩgetha akorwo arĩ acokererio ũrĩa agĩrĩirwo? Ndĩmĩtaga healthy smile, na ĩyo nĩyo ndĩra advocate, nayo nĩyo campaign ĩrĩa ndĩreka ya healthy smile. Rĩu nĩgetha mũndũ akorwo e hau rĩ, okorwo magego mau nĩ kũrakĩringana nĩ kĩ, either nĩ marima marĩa twauga, koguo nĩ mokaga magathingwo. Na thikũ ici nĩ gũkĩrĩ filling ĩhanaine na igego, atĩ njogu yekĩrwo ndũngĩmenya nĩ harĩ filling ĩkĩrĩtwo, ĩhananaga na igego wega. Koguo rĩu tũthambagia black ĩyo ĩgekĩrwo material ya white. Ĩĩ, no angĩgĩkorwo nĩ gĩko gĩko rĩ, harĩa ha kamacini karĩa ga gũthambia rĩ, yakĩruta gĩko kĩu nĩ macokaga wega. Ĩĩ. He ndeto ĩngĩ ĩkoragwo na nĩ ugire kũrĩa kĩgwa nĩ ndeto njega na nĩ iteithagia magego, no nĩ hakinyaga handũ mũndũ agakorwo ena thithi, ona ũgĩthiĩ kũrũma kĩgwa kĩu ndũngĩkĩrĩa, nĩ ũkũigua thithi makĩria. Ona nĩ ũroraga ũkona mũndũ ũngĩ akĩrĩa kĩgwa tiwe ũrarĩa, ũkaigua thithi. Mũndũ akoragwo ena thĩna ũrĩkũ ũcio? Akoragwo ena thĩna wa kĩni. Kĩni gĩaku nĩkĩo kĩrwaru, na rĩu ũngĩkora gĩkinyĩte hau atĩ we nĩ ũraigua, nĩ ũraiguĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ thithi rĩ, koguo wĩ stage ĩrĩa twĩkaga severe ya mũrimũ ũcio wa kĩni. Koguo rĩ, wagĩrĩirwo ũgoka ndawa nene no harĩa ha macini ĩrĩa ĩyo ũraigua andũ mena mitha atĩ mũndũ nĩ aiguaga thithi, macini ĩyo noyo ndawa, tondũ no nginya ũrĩthambio, tondũ nĩ gĩko gĩkoragwo kĩingĩrĩte gĩkarĩa kĩni kĩrĩa gĩaku, nĩguo thithi ũcio ũgoka. Koguo no nginya ũrĩũka ũthambio, no wathambio rĩ, nĩ harĩ ndawa tũgũkũhe ya gũtũmĩra nĩgetha ũtige kũigua thithi. Na ningĩ rĩ, ngamu ĩrĩa yaku rĩ, ĩripeo na ningĩ tũkamĩ protect nĩgetha ndũgagĩkorwo na thithi ũcio. Aya ti magego makoragwo na thithi, nĩ kĩni gĩkoragwo na thithi. Kĩni, ĩĩ, nĩ kĩni, ĩĩ. Campaign ĩno yaku ya Health Smile, ũmĩbangĩire atĩa na ũramĩkĩra kũ nĩgetha tokorwo twĩna ability ya gũteithĩrĩria harĩa tũngĩhota gũteithĩrĩria? Ũngĩka wega tuge nĩ na timu yakwa ya Smile Changers nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ macukuru. In fact, Kiambu county nĩ tũcereire macukuru maingĩ biũ, na tũgathiĩ tũkamathomithia ũhoro wa ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrora magego mao. Ningĩ tũgakĩra gĩkĩro kĩu kĩngĩ, tondũ tuonire atĩrĩrĩ, tũrathiĩ tũgathomithia ciana tũkainũka. Tũtiramateithia. Ũguo tũgakĩra gĩkĩro kĩu kĩngĩ, tũkanjia nyamũ twĩtaga smile clubs macukuru marĩa. Na last year actually mweri wa June twarĩ na competition nene mũno ya ciana cigĩũka na poem, nyĩmbo, tũkamateithia nĩgetha Ciĩgiĩ magego. It was very interesting nĩgetha mahote kũmenya yani ta rĩu rĩ, Njogu rĩ, kwaria ma rĩ, bũrũri ũyũ ũngĩrora rĩ, ũndũ wĩgiĩ magego rĩ, ndwĩkĩrĩirwo. Nĩ ũgũkora maũndũ I mangĩ agree with you. mekĩrĩirwo, but ũngĩrora ta rĩu rĩ, no ũkore thibitarĩ wathire tene hihi nĩ gũkora wĩ mũrwaru, no nĩ magego gũtirĩ mũndũ ũtarĩ namo. Koguo gũtirĩ mũndũ ũtarwaraga magego, na nĩ tuonete tũngĩhota gũteithia ciana rĩ, cikanjia kũmenya harĩa harĩa manjirie gũ confuse rwĩmbo-inĩ rũrĩa rĩ, na ithuĩ tũroka kũgeria gũteithia gũ correct nĩgetha makamenya magego mao me bata. Mwana ũyũ nĩ agakũra athiĩ agĩe wĩra ta ũyũ waku, Njoroge, na rĩu magego make mangĩkorwo mahĩngĩrĩcanĩte rĩ, nĩũĩ ndakahota kũruta wĩra ũcio. O tũkahota gũteithia ciana ici. Na rĩu tondũ macukuru thaa ici matira function rĩ, thaa ici tũrathiĩ ta ma children's home. Ta rĩu tarĩki 22 he children's home tũgakorwo tũgĩthiĩ na gũkũ Kiambu. Tũgathiĩ nĩ tũrombaga toothbrush, toothpaste, nĩ rĩu tũgathiĩ tũkamatwarĩra supply ĩyo, na ciana iria citehotaga nĩ tũmaheaga. No tũrabanga ũrĩa virtually tũgũcoka na gũthomithia ciana, tondũ aciari aingĩ maroka magatwĩra, "Kaĩ mwatigire gũtũthomithĩria ciana?" Na nĩguo matũgiaga ũtindaga ũkĩra mwana, "Nĩ ũmburacire? Nĩ ũkinyire magego?" Na ũgakora aciari aingĩ nĩ maraherithĩka mũno. Koguo campaign ĩyo nĩyo tũreka, na thaa ici rĩu no tũragĩka ĩyo na ya ĩyo ya atumia mena nda, kũmateithia onao makĩhote kũmenyerera magego mao, ĩĩ. Ndĩramenyithio ona tũtikũhota gũkorwo tũkĩoya thimũ nĩ ũndũ wa mathaa matũtindĩkĩte, no harĩ ũmwe wagera gacĩra gaka kangĩ anjĩra atĩ ndota yake akũrire magego marĩa maumaga ma mwana o mweri-inĩ wa 3, na nginya mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ mamera. Nĩkĩ kĩngĩkorwo kĩna thĩna? Nĩ gũkoragwo na delays icio, kũringana makũrirwo okorwo nĩ kũinainia ainainirie rĩ, magĩkũra rĩ, ndakamake, no makũmera. Rĩmwe nĩ maikaraga ũguo, no angĩona nĩ gwagĩikara mũno, nĩ ũkuona rĩngĩ nĩ rĩikara ta mwaka, mĩaka 2 rĩtiramera rĩ, mũrehe, nĩ harĩ gabica tũngĩhũra tũrore hihi hena thĩna ũtaramenyeka. No wega akĩmũrehe thibitarĩ tũkamũrora. Koguo no mandire ihinda iraihu ũguo? Ĩĩ, no mandire, na mangĩ makarega kũmera. Ĩĩ, he mangĩ maregagĩra rĩngĩ rĩ, marĩa mamerire rĩ, makĩhinga space yothe, koguo rĩrĩ rĩatua kũmera rĩkaga gwa kũmerera, ĩĩ. Aya, kũrĩ magego mangĩ mameraga me manene mũno na gĩkauma gĩtarĩ raini, kĩgego kĩnene. Naguo thĩna ũkoragwo wĩ kĩ? Thĩna ũrĩa ũkoragwo rĩ, ndikuga nĩ thĩna, nĩ rĩrĩ gwĩkaga ũguo rĩ, ta rĩu rĩ, mũciari mwana rĩ, aciarwo rĩ, wahota gũkora gwa baba wao kwĩna magego manene. Nĩ maũndũ ma genes. No ũrĩa tũkiugaga atĩrĩrĩ, mangĩgĩkorwo ũguo rĩ, ũngĩgĩkorwo ũguo mũno, ũkoraga matiraiganĩra kĩni-inĩ na mangĩ makauma nja. Rĩu nĩ ũkaga tũkona rĩrĩa tũkũruta nĩgetha tũhote kũ create space tũkaiganania. Aria ũhoro wa magego manene merĩ manene maya ma mbere, ndona nĩtwahanana na ũkuga atĩ ndĩrenda uge ũhoro, ndagĩtarĩ, ũkĩririkanagia andũ, tokorwo andũ no mende kũnyitanĩra nawe campaign ĩyo ũreka, no ũkĩheane namba ciaku cia thimũ. Nĩ kũrĩ andũ mangĩenda gũka gũkuona, no ũkĩmatarĩrie harĩa mangĩkuona, nĩgetha tũke tũgĩthondekwo magego, nĩgetha twa smile, tũga smile wega. Na angĩ twaregire kũ kũmunya magego rĩrĩa kwagĩrĩire, tũkĩgĩa ĩtagwo hũmĩ. Ĩĩ, hũmĩ, good, ciĩtagwo hũmĩ. Ndiũĩ ũrĩa tũngĩmĩcokia raini kana tũgĩtĩkĩre nĩ twaikarire Aca. na hũmĩ, ndĩrĩ ũmwe wao. Aca, ndũgetĩkĩre, tũgũcioha cuma na cicoke. Ĩĩ. Ĩcoke raini wega biũ. Wega biũ, ũga smile healthily, ũguo ndĩrauga. Good. Kĩheane contacts arĩa andũ mangĩkuona na mũndũ ũngĩenda kũrũgama na campaign ĩno yaku, na nĩ wĩra mwega biũ biũ. Thank you. Especially ũhoro wĩgiĩ nginya gũtwarĩra riboti ĩno kũrĩ ciana mathukuru, na rĩu thukuru nĩ citigĩcokereirie, children's home. And God will bless you so much. Nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkũrathima na njĩra nene makĩria. Amen. Mwĩroreri, tũkoragwo harĩa Kahawa Wendani, building ĩtagwo Maguna Supermarket, hau third floor. Clinic ĩtagwo Baraka Smiles Dental Clinic, na nĩ tũrĩ branch kũrĩa Gaciĩ. Namba citũ cia thimũ ũngĩenda gũtũkinyĩra nĩ 0726 405 187. Kenjokere 0726 405 187. Ũhoro wĩgĩnainie na campaign ĩyo twĩkaga na foundation ĩtagwo Smile Changers, nacio obici citũ cirĩ o building ĩyo, na namba itũ ya thimũ nĩ 0773 205 133, 0773 205 133. Ningĩ ũngĩtwetha harĩ mĩtambo-inĩ ya maũndũ-inĩ ma social media, nĩ ũgũtuona Instagram, Facebook, handũ icio ciothe no ũtũ inbox na nĩ tũgũkorwo tũgĩteithania. Na wiki ĩno ĩgũka nĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ children home ĩrĩa ĩtwo iraririka rĩtwa no ĩ Kiambu. Ũngĩũka harĩa no tũkene mũno ũngĩtũikĩrĩria na mũkinyĩ he mwana ũtoĩ ũtarĩ na ũhoti ũcio wa kũgĩa na mũkinyĩ na toothbrush, na nĩ tũrathiĩ na tũkamateithia, na Ngai wa muoyo amũrathime. Asante sana, na nĩ ngũgũcokeria ngatho tondũ wa gũka, na nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mateithĩka. Ciũria imwe tũkũragia tokorwo nĩ citũ personally. Na nĩ njũĩ ti itherũ kũna ũtheru wa kanua na wa magego nĩ ũtũmaga mũndũ agĩe nginya na confidence. Ona warũgama mbere ya andũ nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩaria. Niĩ ndanacemania na arata na nĩ Mũndũ ũkuona aragia. Akĩaria kana gwatua gũtheka, no nginya nyamũ ĩyo ĩgĩtuĩka instinct, agĩtheka no nginya arĩre. Na wanjĩra harĩ ona hope onake no athere magego macio. Thank you very very much nĩ ũndũ wa Welcome. gũka, and God bless. Amen. Aya bas, tũkĩrĩkania na ndeto cia magego, tondũ nĩ twacitarĩria ũrĩa kwagĩrĩire na twacitarĩria na njĩra ndikĩru, na Dr. Ruth Mungai atũtarĩria na njĩra njega makĩria. Rĩu nĩ ũgwĩtĩkĩra tũthiĩ nginya matũra maitũ namo tũrore kaunti citũ ihana atĩa? Nĩ thutha wa kahinda gatarĩ haraihu.